Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũnjigĩte na thayũ. Ndeithia Baba ndikanacemanie na tũthuri ngui, no rĩrĩa rĩothe ndĩrenda mataro ngathiĩ kũrĩa athuri kũrĩ. Harĩ athuri ndĩrerirwo Ngai metagwo tũthuri ngui, na nĩma tũthuri tũtũ ngui Ngai nĩtũthũkĩtie bũrũri witũ wa Gĩkũyũ. Ngai Mwathani ndirĩ ndĩramenya biũ nĩ tũrĩkũ, no nĩ Kĩmani wa Turoko ũranjĩrire, na Kĩmani wa Turoko Baba nĩ mũrata wakwa na twĩ ndũgũ. No rĩu he tũthuri areta tũthuri ngui. Ngai tũrauga mũndũ arutwo mũtumia anga arutwo anga ndũũ ciruge gĩtheri. Ndamenya gĩtheri gĩtukanagio na mboco nĩgetha Ngai ithuĩ tũgatuga gĩtheri. Rĩu kaĩ atumia Ngai makoragwo na kĩrĩa kĩu. Ngai Mwathani teithia Kĩmani wa Turoko ũmũgitĩre, nĩgetha raini ĩyo agerete ndakanoime, nĩgetha ta rĩu niĩ mũhonoku Mwathani, na ndiramenyaga maũndũ ma tũthuri ngui, na niĩ ngamamenyera ho. Na inyuĩ tũthuri ngui nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, ngui ici mũikarage mũkĩmenyaga Gĩkũyũ-inĩ mũtigwĩtĩkĩrwo. Ngai ndekera hau ndatheka. Nĩ Kĩmani wa Turoko Mwathani. Arabu Kĩmani wa Turoko Ngai rĩ akoragwo aikarĩte na mwena ũũ akĩmeta tũthuri ngui. Niĩ athuri arĩa othe njeraga nao ithuĩ tũtirĩ tũthuri ngui Baba. No rĩu Ngai nĩwona wagĩka wega watũhe revelation kũhĩtũkĩra Kĩmani wa Turoko he tũthuri ngui. Atĩ na he kamwe ga kũrĩa Gĩkũyũ nĩ gathuri ngui. Atĩ anga tũihũrĩte Kĩambu na nĩ tũthuri ngui. Niĩ Mwathani ngĩhoya Baba nĩwe ndithekaga, ũyũ nĩ Kĩmani wa Turoko watũma theke, atĩ gwĩ tũthuri twĩtagwo tũthuri ngui. Inyuĩ tũthuri ngui cenjiai mĩthiĩre mũtuĩke tũthuri andũ. Nĩmũmenyekete mũmbũranĩtio mũcurĩtio werũ-inĩ na gĩcati kĩa white, tũthuri tũtũ ngui.